Nĩ ngũmũgeithia hwainĩ wa ũmũthĩ, Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Paul Kariuki, ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani. Ngũkena mũno mũno ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ibada ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa makorirwo kuma na ithuĩ oro rũcinĩ English service, twacoka twathiĩ youth gĩthomo kĩa andũ ethĩ, tũrĩkĩrĩrie na gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ndĩmũgeithie Mwathani arogocwo o harĩa mũrĩ, nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ amũhete kiumia kĩega kĩna ũhotani, ona ihinda rĩrĩ kũhana ũguo kũhana. Nĩ tũramenya atĩ Mwathani nĩ mwĩhokeku, na egũthiĩ na mbere na gũtũmenyerera na gũtũhotanĩra, tũgũthiĩ na mbere na kũmũgoca tarĩ Ngai na nĩ egũtũhotanĩra. Ngũnyite ũgeni na gĩkeno kĩnene mũno thĩinĩ wa ibada ĩno kuma Kamĩtĩ Parish, thĩinĩ wa Presbytery ya Ruiru, harĩa hothe ũrathikĩrĩria members aitũ a Kamĩtĩ Kona, ona kũrĩa Regis Church na Victory Tatu na gũkũ Membley, na arĩa maratũthikĩrĩria kũrĩa guothe marĩ mendete na magetĩkia Jesu, ona kana nĩ bũrũri ũyũ kana nĩ nja ya bũrũri ũyũ. Ngũmũnyita ũgeni na ndĩmwĩre atĩ mwĩharĩrie nĩgetha tũrathimwo tũkĩina, ona ningĩ tũkĩhoya na tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na ũndũ wothe tũgwĩka nĩgetha ũgocithie rĩtwa rĩa Mwathani. Tũthikĩrĩria online no wega arĩa mangĩhota kwandĩka na matwĩre ũrĩa maraigua, arĩa maratũthikĩrĩria Facebook na Twitter, arĩa maratũthikĩrĩria ona YouTube, no wega gũkĩandĩka na kuga kana nĩ tũramũkinyĩra wega na kana nĩ mũrarathimwo, na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ ekũmwĩka wega, amũtungate na amũmenyerere. Rekei tũhoe nĩgetha twanjie ibada ĩno itũ. Rekei tũhoe mũciĩ ũrĩ, harĩa hothe ũrĩ, let's pray. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani, nĩ tũgũka mbere yaku twĩna gĩkeno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũtũhotanĩire kiumia kĩu gĩthirĩte. Nĩ tũrenda kumbũra atĩ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩigananio na hananio nawe. We nĩwe ũtũhete ũhotani mũnene, ũgatũgitĩra, ũgatũrĩithia na ũgatũmenyerera. Tiga nĩwe tũtingĩraina. No rĩu tũkĩte haha Mwathani twĩna ngatho kũhera mehia maitũ, ũrĩa guothe Mwathani tũtekĩte kũringana na kwenda gwaku, mũigua tha, ĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesu, na ũtũhe roho waku mũtheru, na nĩgetha Mwathani ũtũmenyerere, ũtũrute na ũthiĩ na mbere ona gũtũruta maũndũ marĩa megiĩ ũthingu. Nĩ tũkwĩnyihia mũno nĩgetha Ngai woneke thĩinĩ witũ. Ihinda rĩrĩ Mwathani tũkwanjia ibada ĩno ya Gĩkũyũ, nĩ tũrahoya ũgĩe hamwe na ithuĩ, na nĩgetha maũndũ mothe tũgwĩka Ngai wĩgocithie, kuma ũkĩanjĩrĩria nginya kĩrĩkĩra, na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka magocithie rĩtwa rĩaku. Nĩ tũgũkena Ngai tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩ bũrũri ũragerera mahinda maritũ, no wĩ hamwe na ithuĩ gũtuonia ona gũtwarĩria atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Kĩgĩe hamwe na ithuĩ na ũtũtongorie, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Othe tuge amen. Amen hau hothe tũrĩ, na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ ngwenda kũnyita ũgeni Mrs. Ng'ang'a agĩthiĩ kũgoca Ngai na rwĩmbo, nĩgetha ngoro citũ cikare ciharĩirie kũgoca na gũkumia Mwathani. If you want to join us harĩa ũrĩ, ona kũgoca na rwĩmbo rũrũ, Ngai nĩwe egũkũrathima. Nĩ ngũria Mrs. Ng'ang'a oke nĩgetha agoce Ngai na rwĩmbo. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa Thaburi 91, tũkĩhota tũkĩhoka atĩ Ngai nĩ egũtũgitĩra kumana na mĩrimũ ĩno ya mũmitũko. Jehova niwe Ngai wakwa, niwe mwene iraĩro rĩakwa, gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, niwe Ngai ũrĩa ndĩhokete, niwe mwene ũndeithũraga gĩkereke-inĩ kĩa mũtegi, we nĩwe ũrĩngitagĩra mĩrimũ-inĩ ya mũmitũko. Jehova nĩarĩngitagĩra na njoya ciake cia mĩhĩko, rungu rwa mathagu make nĩho niĩ mwene ndĩrĩgitagia thũ. Ndirĩ hĩndĩ niĩ ngetigĩra itebebia rĩrĩa rĩũkaga. Mũthenya thũ ciakwa irĩ mwena wa ũmotho, ririkĩkaga ngiri ng'ima, 10,000 mwena wa ũrĩo, gũtirĩ ũmwe ũkanguhĩrĩria. Nĩkĩo nguga o ta Daudi, ngũtũũra nyũmba ya Jehova, ndĩonagĩre wega wake, gwata ũtugi wake mũingĩ. Jehova nĩwe Ngai wakwa, nĩwe mwene iraĩro rĩakwa, gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩhokete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkwenda kũigua ciugo kuma mbuku-inĩ ya Ngai, na ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa mbuku ya Johana, Johana gĩcigo kĩa 20, kwambia mũraini wa 30 nginya 31. Johana 20 kwambia mũraini wa 30 na 31. Niĩ ngũthoma njĩtagwo Zachary Gĩciri, na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Johana 20 kuma mũraini wa 30 nĩrĩo ithoma rĩa mbere, na nĩ ngũthoma. Gwĩ ciama ingĩ nyingĩ Jesu ekire arutwo meho itandĩkĩtwo mbuku-inĩ ĩno, no icio ciandĩkĩtwo nĩgetha mwĩtĩkie atĩ Jesu nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai, na tondũ wa gwĩtĩkia mũgĩe na muoyo na ũndũ wa rĩtwa rĩake. Ithoma rĩu rĩngĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa mbuku ya Habakuk, Habakuk 3 mũraini wa 17 nginya mũraini wa 19. Habakuk 3 mũraini wa 17 nginya mũraini wa 19. Na tũthome hamwe. Nĩ ũndũ-rĩ, ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro, ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro, naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio, nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo, ningĩ rũũru rwa mbũri rũninwo, kiugũ gĩtigwo ũtheri, onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe-rĩ, ciage ng'ombe irĩ kuo, ona kana kũngĩtuĩka nĩ ũguo, ona kana kũngĩtuĩka nĩ ũguo-rĩ, niĩ no gũkena ngakenera Jehova, njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, nĩwe wĩkagĩra magũrũ makwa ihenya ta marĩ ma mĩgoma wa thwariga, akandũgĩria ngerage kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũũgĩru. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Nĩ thengiũ mũno, Mwathani arogocwo. Nĩ twainĩrwo wega mũno nĩ Mrs. Ng'ang'a. We praise the Lord nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwega ũguo. Ona ningĩ ũguo twacoka gũthomerwo mathomo macio merĩ kuma Johana 20 ona Habakuku 3. Nĩ tũkũgoca Ngai tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho oro rĩngĩ ihinda rĩrĩ tũkũigua kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Mwathani meciria ma ngoro citũ mangĩtĩkĩrĩka harĩ we, ona kiugo gĩa kanua gaitũ Mwathani kĩngĩgĩa na ũguni, gĩtongoretio nĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha ngoro nyingĩ cingĩgĩa na hinya nĩ ũndũ wa mahinda maya tũragerera, ona ũgĩtwaragĩria ũrĩa ũkwenda tũikare. Tuohere mehia maitũ na kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Hau hothe ũrĩ, Ngai arokũrathima na agwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa Ngai. Oro rĩngĩ ndauga njĩtagwo Paul Kariuki na ndĩ mũhonoku, na ngakenera Mwathani nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia na kũheo kĩĩrĩgĩrĩro gĩtagathira na kĩĩrĩgĩrĩro kĩna riri. Tũrĩ matukũ 40 kuma rĩrĩa Jesu ariũkire, nĩ tũrakũngũĩire Easter kiumia gĩkĩ kĩrathirire. Na kahinda ka thikũ 40 Jesu nĩ eguũragĩria na akeyonania kũrĩ arutwo ake, nĩgetha eherie nganja kũrĩ andũ othe atĩ nĩma nĩ ariũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa andũ morĩtwo nĩ hinya na makaiguaga nĩ mabiũ maũndũ marĩa marerĩgagĩrĩra, nĩ makuire ngoro tondũ nĩ aragĩkuire, o ariũka kaburi-inĩ thikũ 40 nĩ eheririe nganja na athiaga akeguũria kũrĩ arutwo ake ona andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Ngũmũririkania he hĩndĩ arutwo erĩ mathiaga Emau, akĩguũria na agĩtwarana hamwe nao nĩgetha mathire nĩ nganja. Ona nĩ eguũririe gwĩ Toma ũrĩa waugĩte niĩ ndigĩtĩkia nginya nyone na ndĩmũhutie. Na rĩmwe Jesu agĩũka na akĩra Toma, ndũkĩhutie wone kũrĩa mĩcumarĩ ĩrahũrirwo moko-inĩ. Na rĩrĩa Toma amũhutirie na agĩtĩkia akĩona nĩma, akiuga Ngai na Mwathani wakwa, rĩu nganja ikĩehera. Ningĩ no akorire kũrĩ arutwo ake 11 hĩndĩ ĩrĩa marĩ handũ na nĩ kũrĩa marĩaga, na akĩguũria na akiuga githĩ ti niĩ ũyũ, mũtikĩhe kĩndũ mũngĩrĩa mũrarĩa na mũranyua, tondũ roho ndũkĩrĩaga. Na rĩrĩa mamuonire makĩmũhe kĩndũ, thamaki na mũgate, na nĩma makĩeheria nganja, ona morĩtwo nĩ hinya atĩ nĩma Jesu nĩ ariũkĩte. Ningĩ no kĩrĩkano no kĩrauga hĩndĩ ĩmwe Petero nĩ ũndũ wa gũkua ngoro, ona rĩrĩa mabuataga Jesu ũrĩa waugĩte nĩ ngamũtua ategi andũ, rĩu nĩ akuire, akĩra arutwo arĩa angĩ rekei tũcoke tũgatege thamaki o kũrĩa twatũraga, tondũ nĩ makuĩte ngoro na makona nduma. Jesu agĩũka akĩguũria kũrĩ o, na nĩguo eraga Petero, Petero nĩ ũnyendete, ngĩtige gũkua ngoro, rĩithagia tũgondu twakwa. Petero akĩeheria nganja. Paulo akĩandĩkĩra Akorinitho augire atĩ Jesu nĩ aumĩrĩire ariũ a ithe witũ na aarĩ a ithe witũ ta 500. Na hĩndĩ ĩyo Paulo andĩkaga augaga nginya amwe me muoyo arĩa mamuonire. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩandĩka Akorinitho kuonania atĩa? Atĩ hatiarĩ na nganja Jesu nĩ ariũkĩte. Tũkĩrĩ kĩhinda kĩu gĩa thikũ 40 hĩndĩ ĩrĩa Jesu eguũragia, na nĩ ngũhoya atĩ Jesu atwĩguũrĩrie thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa tũragerera. Jesu angĩkwĩguũrĩria hau ũrĩ, na ũmenye nĩ ma atĩ nĩwe mũthamaki wa thamaki na mũnene wa nene, nĩguo ibuku rĩatwĩra thĩinĩ wa Johana atĩ ona tiga maya mandĩke, akire maũndũ maingĩ mũno kwĩguũria kuonania nĩ ma atĩ nĩ ariũkĩte. Kĩrĩkano kĩauga nĩgetha andũ metĩkie atĩ Jesu nĩwe Mesaya, Jesu nĩwe Mwathani, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ magĩe na muoyo wa tene na tene. Ona ithuĩ nĩ tũkweheria nganja ona kũhana ũguo kũhana, nĩgetha tũgĩe na ma atĩ Jesu nĩ mũriũku, nĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ egũtũhotanĩra maũndũ marĩa tũragerera. Nĩkĩo ndĩrahunjia mũthĩ, na mũtwe wa mahunjio makwa nĩ atĩ nĩguo mũmenye, nĩgetha mũmenye maũndũ macio mothe mandĩkirwo na mekirwo, nĩgetha mũmenye, tondũ mũngĩmenya na tũngĩmenya, tũngĩgĩa na ũmenyo, twahota kwaga gwĩkĩra nganja na kũgĩa na ũma. Nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ mamwe matũkora ta andũ, nganja nĩ ciũkaga, na gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ena wĩtĩkio mũnene atĩ ndangĩganja. Maũndũ rĩmwe nĩ mokaga, especially rĩrĩa tũrakorwo ta maũndũ maya ma coronavirus. Ndũngĩmenya rũciũ rũgakĩa atĩa, ndũngĩmenya mweri ũcio ũngĩ gũkahana atĩa. Nĩ tũingĩragwo nĩ nduma na tũkaingĩrwo nĩ guoya na tũkaya kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na nganja. Tũgakĩbatara rĩmwe kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũikara ũgĩtwĩraga twĩyũmĩrĩrie na tũgĩe na hinya. Jesu athiaga akĩguũragĩria, akĩmaragĩria, akĩmeraga magĩe na wĩtĩkio, matige nganja, nĩgetha wĩtĩkio wao ndũkenyenye, tondũ rĩrĩa nganja ciaingĩra ĩkoragwo ĩ hatari mũno kũrĩ wĩtĩkio, na twahota kũgĩa na guoya. Rĩrĩa maũndũ mekwaga kũgarũrũka, rĩmwe nĩ tũgweterera, rĩmwe nĩ tũkũhoya. Na ta rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ tũtiramenya nĩ atĩa. COVID-19 ĩtũreheire, coronavirus ĩtũreheire nganja icio, tondũ tũtiramenya kana biacara nĩ ikahingũrwo rũciũ, kana nĩ tũgacoka mawĩra rũciũ, gũtirĩ mũndũ ũramenya. Ona tuona tũkĩrwo atĩ namba cia andũ arĩa mararwara no kuongerereka cirongerereka. Twathikĩrĩria thĩ iria ingĩ, tũraigua atĩ andũ no gũkua marakua, no kuongerereka marongerereka. Rĩu thĩ iria cirarĩ itararĩ hinge nĩ kũhingwo irahingwo, tondũ maũndũ maroneka ta matarĩ mega. Rĩrĩa maũndũ maga kwagĩra, tũngĩka atĩa? Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩratũririkania ũhoro wa mũnabii wetagwo Habakuku. Habakuku arĩ mũndũ wa kũhoya, arĩ mũhoi Ngai mũno. Ũngĩrora ũnabii wa Habakuku, ona ndaragia mũno, kĩrĩa ekaga nĩ kũhoya. Na Habakuku e mũndũ wa kũhoya, nĩ etĩkĩtie ta ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ mahoya nĩ macenjagia maũndũ. Indeed, kĩrĩkano nĩ gĩtwĩraga oro wega, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, hoyai na nĩ mũkũheo. Tũtigĩkĩraga nganja ũhoro ũkoniĩ mahoya, tondũ mahoya nĩ mekaga maũndũ manene. Githĩ ti Ngai ugĩte thĩinĩ wa Chronicles, ti andũ arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkahoya, nĩ ngaigua na ndĩmaingĩrie bũrũri. Bibilia nĩ yonanagia atĩ andũ aingĩ manahoya, a Danieli, a Ibrahimu na andũ arĩa angĩ mahoyaga na maũndũ manene magekĩka. No hĩndĩ ya Habakuku ahoyaga na gũtirĩ ũndũ wahanaga ta ũracenjia. Na rĩmwe twanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda ta rĩu, ũgakora no kũhoya ũrahoya, no kũhoya ũrahoya, na gũtirĩ ũndũ ũrahana ta ũracenjia. Hĩndĩ ya Habakuku waganu ũkĩingĩha mũno. Ona ũhoro wa kũhinyĩrĩria andũ na kwaga kĩhoto, kĩhoto gĩkĩaga, ũhoro wa ũmaramari, ũhoro wa mbara na ũitĩki wa thakame, maũndũ maingĩ ma waganu, maũndũ matarĩ mega makĩoneka hĩndĩ ya Habakuku. O nginya Habakuku agĩkinyĩrĩrio nĩ kũrakara na akĩũrwo nĩ hinya, nginya akĩũria Ngai thĩinĩ wa Habakuku 1 na 2, akĩmũũria Ngai, nĩkĩ kĩratũma hoe na ndũraigua? Nĩkĩ kĩratũma ngwĩte na ngae na gũtirĩ ũndũ ũreka? Nĩkĩ kĩratũma wĩrorere maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na ndũracenjia? Niĩ ngwĩciragia ndahoya na ndagweterera na ndagũkaĩra Ngai nĩ ũgũka na ũgarũre maũndũ, na maũndũ no gũthiĩ marathiĩ na mbere o magĩthũkaga, o magĩthũkaga, o magĩthũkaga. Nĩ ndĩretĩkia atĩ andũ aingĩ nĩ kũhoya marahoya, kanitha nĩ kũhoya ũrahoya. Ona makanitha maingĩ mena program cia thikũ 10 mahoya, thikũ 14, thikũ 21, na kanitha witũ wa PCA ona thĩinĩ wa Kamĩtĩ Parish nĩ tũrĩ na thikũ tũrahoya. Habakuku arĩ mũndũ mũhoi Ngai, no kĩũria kĩrĩa eyũragia, nĩkĩ kĩratũma Ngai hoe na gũtirĩ maũndũ maragarũrũka? Ona ithuĩ hihi no tũkinye handũ twĩyũrie, nĩkĩ Ngai tũire? Ona twanjirie mwaka ũyũ na mahoya na maũndũ marahana ta mataragarũrũka, handũ ha kwagĩra marathi o magĩthũkaga, o magĩthũkaga. Ndiĩ kana ũrĩ wakorwo nĩ ihinda ta rĩu, nĩ kũhoya ũrahoya, nĩ kũhinga ũrehinga, no handũ ha maũndũ magĩre, maũndũ marahana tarĩ gũthũka marathũka. Nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrakwarĩria maũndũ mana, na ndĩrenda kuga narĩ korwo no ũmenye, ũngĩmenya kĩrĩkano kĩgwa thĩinĩ wa Johana, maũndũ maya mandĩkirwo nĩgetha ũmenye. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũraria maũndũ maya nĩgetha ũmenye. Na ũndũ wa mbere ngwenda ũmenye nĩ atĩ rĩrĩa maũndũ mekũhana ta mataracenjia na no ũrahoya, wega nĩ gweterera Ngai. Ũndũ wa mbere nĩ gweterera Ngai. Kĩrĩkano nĩ kĩrauga atĩ Habakuku thĩinĩ wa chapter 2 verses 1 akiuga nĩ kĩrĩa ngwĩka rĩu, ngũthiĩ handũ ndĩrorere, haice igũrũ ndĩrorere. No wega wa Habakuku harĩa athire gũikara rĩ, nĩ harĩa watchmen maikaraga handũ igũrũ. Akiuga ngũikara handũ igũrũ ndĩrorere. Na ningĩ cia nĩ ta quarantine ĩno tũthiĩte, Habakuku agĩthiĩ agĩikara handũ akĩrorera ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. No Habakuku ndathire toro, Habakuku ndathire gũikara ũguo ategwĩka ũndũ. Akĩrĩkano kĩrauga ngũthiĩ njikare handũ ndĩrorere, waiting upon the Lord. Rĩrĩa ũgweterera Mwathani, ndũthiaga gwĩka kĩndũ hatarĩ, ndũthiaga gũikara ũgacũngana ũgakorwo hatirĩ ũndũ ũreka, he ũndũ ũkoragwo ũgĩka. Habakuku nĩ etereire na akerorera ũrĩa Ngai egwĩka. Ona tũkũhana ta tũgũkua ngoro na maũndũ mekũhana ta mekũritũha, rekei tweterere Ngai. Ũngĩmenya nĩ harĩ hinya wa gweterera Ngai, tondũ gweterera ti gũkoma na kwaga gwĩka ũndũ, gweterera nĩ harĩ na ũndũ ũreka. Ta rĩu twĩ quarantine, ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ tũrahoya, tũreterera Ngai o tũkĩhoyaga. Tũreterera Ngai o tũgĩthomaga kiugo, tũreterera Ngai o tũkĩaragia na tũkĩhoyaga na bamĩrĩ citũ, tũtikarĩte oro ũguo. Ehe, gweterera Ngai nĩ gweterera ũgĩkaga ũndũ, na nĩguo kĩrĩkano kĩratwĩra atĩ Daudi ona hĩndĩ ĩrĩa atindĩkĩtwo nĩ maũndũ thĩinĩ wa Thaburi 40 augire, "Ngweterera Ngai na ndĩmweterere ngindĩirie." Na kĩrĩkano kĩrauga thutha wa gweterera Ngai akĩmũiga handũ haraganu, handũ hatũgĩru igũrũ rĩa ihiga, na akĩmũhe rwĩmbo rwerũ. Nĩguo Daudi augaga thutha wa gweterera Ngai rĩ, anjigire handũ haraganu igũrũ rĩa ihiga na agĩcoka.